Mwiroreri wa Kameme TV nĩ hĩndĩ irio iraihũrwo nĩ kuga nĩ thaa 2 cia ũtukũ na nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ nĩ ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa gũikia kura kana gũcuka mĩtĩ mũthenya wa rũciũ cia gĩturwa kĩa o president na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mwena ũrĩa ũngĩ na Gathoni wa Ng'ang'ano mbere ndaya reke twambe tũkorwo tũkĩona mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Igoti karu gũthing'ĩrĩria gũtĩria cira ũrĩa ũrandĩkithĩtio kĩendekithia gĩthurano kĩrũgamio thutha wa majaji 5 kwaga gwĩkinyia. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩrĩra a Kenya ũgitĩri mũgacĩru hĩndĩ ya gĩthurano mũthenya wa rũciũ. The elections are scheduled will go on tomorrow, the 26th of October 2017. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati kuga gĩthurano nĩ gĩgathiĩ na mbere ta ũrĩa kĩbangĩtwo. Raila Odinga kuga matikanyita itemi gĩthurano-inĩ na oho kũria arũmĩrĩri ake matikaneyumĩrie ceceni-inĩ cia wũikia wa kura. Nĩ ngatho mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV ni mathaa ma irio ikĩihũrwo ngakũnyita ũgeni nĩguo tũkũihũrĩre mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Mwĩhaki wa Kĩmathi. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ya gĩthurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ gĩthurano kĩa president gĩa gũcokerwo no gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa kĩrabangĩtwo. Chebukati nĩ ugĩte ceceni cia wũikia wa kura ikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ akiuga meharĩrĩria mothe ma gũtabania gĩthurano kĩu nĩ marĩkĩte na maratathi magakinya ceceni ciothe cia wũikia wa kura. Ona thutha wa wagagu wa kana gĩthurano kĩa o president nĩ gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ, rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati nĩ augĩte kamĩtĩ yake nĩ iharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gũtabania gĩthurano gĩkĩ. Nĩ augĩte atĩ mĩbango yothe ya gũtabania gĩthurano nĩ ĩrĩkĩrĩire na ceceni cia wũikia wa kura ikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ. Fellow Kenyans, I wish to announce to you today on behalf of the IEBC that based on assurances given to this commission by the relevant authorities and security agencies, based on the progress that has been made in the commission, the elections are scheduled will go on tomorrow, the 26th of October 2017. All polling stations will open tomorrow at 6 a.m. for Kenyans to exercise their democratic right. Chebukati nĩ augĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire na oho kũria a Kenya makeyumĩria gũthurana mategwĩtigĩra. The commission has received a guarantee from the Inspector General of Police in writing that certain strategic and operational changes have been effected to ensure peaceful and lawful expression of human rights. And that is very crucial, that the human rights are sacrosanct and security to life and property is lawfully upheld. Oho nĩ augĩte ceceni iria itakahota gũikia kura nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani, watho wa gĩthurano nĩ ũkahũthĩka na makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Gũkũ a Kenya makĩharagĩrĩria gũthiĩ gũikia kura cio mũthenya wa rũciũ, mĩbango ya meharĩrĩria ma gĩthurano nĩ ĩrĩkĩte kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Bataro wa Mwangi nĩ gũcerete kaunti-inĩ itigarĩte na gatũharĩrĩria ũhoro ũyũ makĩria. Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Murang'a, meharĩrĩria ma gĩthurano maroneka gũkorwo matabarĩirwo na njĩra nginyanĩru, kũrĩ kamishna wa kaunti ĩno John Elungat arutĩte mũkana kũrĩ ene irabu, akiuga ihingwo tene na arĩa mekuna watho ũcio moerwo makinya ma watho. Mapema ya leo
Bar Owners Association wamesema watafunga kuanzia saa 12:30, lakini mimi ningeomba wafunge hata sasa, kwa sababu tunataka kila mmoja awe katika akili zake nzuri kesho asubuhi akienda kupiga kura. Na kwa kaunti ya Tharaka Nithi, murugamiri munene wa githurano kaunti ino Amos Obonyo niugite mibango yothe nirikite na ceceni ciothe ni ciamukirite maratathi ma wikia wa kura. Tumepata material zote za uchaguzi, ballot papers ndio zimeingia asubuhi sana leo na zimefikishwa katika kila eneo bunge. Za Chuka Igamba Ng'ombe hata tayari unaona ziko hapa, za Mara zimeenda na Tharaka zimeenda, nimehakikishwa kwamba zimefika huko. Ona kwa mwena wa Gicũa-inĩ arugamĩrĩri a gĩthurano mwena ũcio nĩ maugĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩire na ũgitĩri ũkagacĩrithio ũrĩa kwagĩrĩire. Salama Nyali iko sawa, hatuja kuwa na vitisho, kila kitu kiko sawa, tuko na security team tunafanya nao kazi as a teamwork hand in hand na kila kitu Nyali iko sawa. Tumefanya training ya presiding and deputy presiding officers for 4 days and clerks for 2 days. Jana ndio tuko na shughuli za kupackage all the materials except the ballot papers ambapo zime arrive asubuhi, and we are doing it right now tumalizane na hizo vitu, then we dispatch the officers to the polling stations. Na kwa kaunti ya Narok, munini wa kamishna wa kaunti no Ronald Miwawi ni ahete mukana mundu wothe ungikorwo ni itanya rĩa guthararia mihango ya wikia wa kura, akiuga aria makageria gwika uguo ni makoerwo makinya ma watho. Naomba mtu yote yule asijaribu kwa njia yoyote ile kutatiza uchaguzi wa hapo kesho. Tutahakikisha kwamba vituo vyote vimefunguliwa kwa wakati ufaao na kila kituo tumehakikisha kwamba kuna ulinzi wa kutosha. So tunaomba watu wetu wa Narok kaskazini wajitokeze kwa wingi, usalama huko wa kutosha, wakuje wa exercise haki yao ya kidemokrasia, na ukishapiga kura yako tunaomba tafadhali urudi kwa nyumba, uende usubiri matokeo kwa nyumba. Hadunya Kameme TV, Ritora kwa ni Bataru wa Mwagi. Tugithina mbere, igoti karu ni rithing'iriirio guteaniria cira uria urandikithitio ni Akenya 3 ukiendekithia kurugamio gwa githurano kia muthenya wa rucio thutha wa majaji 5 kwaga gwikinyia giikaro-ini kia umuthi. Mucirithania munene David Maraga na jaji Isaac Lenaola no megwikinyite igoti-ini umuthi kuri munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu na majaji Joki Dungo, Jackton Ojoang, Smoking Wanjala na Mohamed Ibrahim maremirwo gwikinyia kumana na itumi itiganite. Na tore mwandiki witu wa mohoro Maura wa Gunyara atariria undu uyu riu wonekete uhinguriire IEBC mirango yothe hari gutabania githurano kia muthenya wa rucio toria kubangitwo. Aria mathaa manini mbere ya githurano gia gucokerwo kia o president, riu kamiti ya ithurano IEBC ni hinguriirwo mirango yothe guthie na mbere na gutabania githurano kiu kia muthenya wa rucio thutha wa cira uria urandikithitio igoti-ini muthenya wa ira ukienda kurugamio gwa githurano kiu gutirio nginya muthenya ungi. Cira uyu urandikithitio ni aikia kura Samuel Mohochi, Gaceke Gashohi na Herif Halifa kuhitukira mawakili ao John Hamino na Haron Dobi. Regrettably, and with due apologies to all the parties, this matter cannot proceed to hearing this morning as earlier scheduled. Gikaro kio muthe igoti-ini ikaru mucirithania munene David Maraga na jaji Isaac Lenaola no mauma kuo, kuria cirithania acio ngeria ni hamwe na munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu matanekinyia kumana na itumi itiganite. Undu uyu na kuri uguo no amukiritwo na amukune ngwataniro ya NASA hamwe na aria marandikithitie cira uyu. As the two of us cannot form a quorum under Article 163(2) of the Constitution, this matter cannot therefore be heard this morning. It's accordingly adjourned to a date to be taken in the registry. Once again, my apologies to all of you. The constitutional order in Kenya has been overturned. These are no ordinary circumstances. It does not just begin with the court, it begins with the Electoral Commission itself. When the Chief Justice says that 2 judges were not available to sit without further reason, yet before the purported gazettement of a public holiday by the minister yesterday, the judges were available to sit
they owe the sovereign people of Kenya an explanation as how they choose to withdraw their labor when they are required to sit. I am naturally suspicious too that something must be going on which we don't know. Kurigana na gicunjĩ kĩa 163 igĩrĩ gĩa gatiba, igoti karu no rĩthire na mbere na mĩhang'o yarĩo angĩkorwo rĩna acirithania 5 na gũthiĩ igũrũ. Gũtĩrio gwa cira ũyũ gũgĩkĩra ndurumo kĩhĩri kĩa macira marĩa makoretwo magũmĩire kamĩtĩ ĩno ya ithurano. Kuona hau kabere igoti inene rĩgũtuĩte atĩ IEBC nĩ yagararire watho harĩ kwamũra arũgamĩrĩri a gĩthurano ngathĩ-inĩ itiganĩte. No na gũtuĩka IEBC nĩ yanĩrĩire gũthiĩ na mbere na gĩthurano ĩkĩhũthĩra maabitha acio, Moho wa NASA rĩu ũrongoreirie mateta mao ma kũregana na gĩthurano makĩhũthĩra itua rĩrĩ. If the commission there goes on with the election tomorrow, purported elections tomorrow, it be an illegality ab initio because of lack of competence. Because elections are held, presidential elections are held at the constituency. And there will be no competent returning officers at the constituency level. The case has not collapsed. What it has meant really is that it has provided an opportunity or one more reason to nullify an election that is going to be conducted. NASA magĩthiaga na mbere na macakaya mao. Aruna wa Jubilee na arĩa megwĩkinyĩte igoti-inĩ ũmũthĩ no ngemi na ndũhio. Nĩ twĩharĩirie na andũ nĩ metereire a Kenya aingĩ mũno arĩa marenda ũhoro ũyũ wa gĩthurano ngahĩhana ngucanio ya gĩthurano ĩthire na ethenge ĩthire rũciũ tuikie kura kaimano katemanwo tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩgetha tũthiĩ maũndũ marĩa mangĩ na njũrie a Kenya mũthenya wa rũciũ tũkaumĩra tũrĩ ithuothe tũke tuikie kura nyingĩ na mumenye muthako ũndũ ũrathira no mũrona NASA no marauga harĩ mũbango meke no nyende kwĩmwĩra ta Kenyans gũtirĩ mũbango ũngĩ ũngĩhota gwĩkĩka mũbango ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũngĩhota gũteithia bũrũri ũyũ witũ nĩ gũikia kura. Ngiribotera Kameme TV gitagwo Mũra wa Gunya. Ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya AU nĩ yugĩte mũndũ o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũikia kura na gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa ekwenda hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe mũtongoria wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro Thabo Mbeki. Ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ ciagitĩra aikia a kura oro hamwe na arĩa makarũrũngana kuona onao marĩ ona kĩhoto kĩao. We are here as the AU observers out of respect for the fact that indeed the Supreme Court had taken the decision that there should be a rerun of the elections, and we thought that indeed we are under an obligation as the African Union to respect the law of Kenya, and that's why we are here. And indeed we want to note that as I'm sure all of us know, the Constitution of Kenya guarantees all Kenyans the right to vote or not to vote. And therefore we've noted the decision of NASA to withdraw its candidates from the election. And it is their right to do so, and we respect that. But in the same vein, we respect the rights of those who want to vote. And therefore we would want to say that all of us indeed have to respect the decision of the Supreme Court as well as the decision as the Constitution, and therefore let those who are ready to participate in elections do so without hindrance. We've also had, of course, interaction with the government, particularly the acting Cabinet Secretary for Interior, Fred Matiang'i, to discuss this matter about the security of the elections and the security of the Protectorate, the security of the IEBC and its staff. And indeed, the acting Cabinet Secretary gave us a detailed account of the measures that have been taken. We discussed also with them the matter that we've picked up as observers, an observation of concern that the police should indeed discharge their responsibility indeed, but in a manner that also respects what is in the Constitution, the right of the people of Kenya to demonstrate and so on.
and in all circumstances to avoid the use of excessive force. And indeed, the acting cabinet secretary responded positively to the observations. Ario mathaa manini matigarite githurano gia gucokirwo kia president gitafanio atongoria matiganite ni mambikite tafarira ya mwanya kuria mararihira aikari akaunti ciao marihi ma ngari muoroto ari gutigirira gutire kura onemwe ikora. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria, murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga wa Geci wa Ngirici na Nderitu Muriithi kuma Laikipia. Atongoria aya ni manyitanire kuri ngari cia ukui wa muingi ari ta njira ya kuramata kura cia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Itanya inene ria mutaratara uyu ni gutigirira andu aria matanyitire itemi thiini wa githurano gia tariki 8 mweri wa kanana ni magia na kanya kau na matikuhingicika ni undu wa wagi wa marihi ma ngari. Gavana wa Murang'a akiuria aria me kuraihu gutigirira ni makinya Nairobi kuu kungi amarugamirire. Ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a nĩ tũĩ githurano nĩ kĩreko tondũ ũhoro wa gũthurana ĩyo nĩ haki itũ na igoti nĩ rĩoigire na ona IBC nĩ yoigire na tũtireciria kwĩ mũndũ tũreherere ngoma ingĩ cia gĩthemba. Aikari andũ a Murang'a maikaraga Nairobi nĩ aingĩ mũno na Nairobi ĩhana tarĩ city ya andũ a Murang'a. Kwĩna andũ makĩria ma 50,000 meandĩkithĩtie gũikia kura kũrĩa Murang'a no maikaraga Nairobi na aingĩ nĩ maratwarĩirie maratwĩra kwĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa transport tondũ nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ tondũ kahinda karĩa gĩthurano gĩkĩ gĩokĩra mũico wa mweri ti mũkinyu na nĩ tũĩ mena wendo na aingĩ nĩ megũka no tũrokire Nairobi tondũ nĩkuo andũ aingĩ mũno marĩ na tũroiga tũkũnyitana na andũ matatũ nĩgetha tũhakikice atĩ andũ aitũ nĩ moimĩra na nĩ magĩikia kura mũthenya wa rũciũ. Thitĩnji-inĩ ya Tirum ngari-inĩ cia gũthiĩ Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ Purity wa Ngirici atongoria mĩhang'o ya kũrĩhĩra aikari a kaunti yake tigiti kiria gĩkũbataranagia arĩo kĩbandĩ gĩa kuonania wĩ mũikia wa kura wa Kirinyaga. Ona rũciũ kĩroko makorwo hapa mbathi ici cia Joy Kenya ningakorwo ngĩirita ikathi bure kuthi nginya Kirinyaga stage cionde nigetha andu mathimikie kura tunabata twikie kura up to 100% thĩinĩ wa Kirinyaga county. Ndeto ĩno ĩkĩiyũkio na njĩra ya mwanya nĩ aikari arĩa megũteithĩkaga na mũtaratara ũcio, amwe makiuga thengia ya ũkũrũ wao matirĩ mona ũndũ ta ũcio. Tukenete muno nĩ kũrĩhĩrwo ngari nĩguo tũthiĩ tũthurane tũtigithũkanie andũ aya nĩguo kũgĩe thayũ ni na gwitũ tugĩte no wĩra tu na nĩkĩo tũrainũka nyumĩte gũkũ Nairobi nĩgetha ngathurane nĩgetha Uhuru wa Kenyatta aingĩre nĩgetha maendeleo mathiĩ na mbere. Niĩ ndirĩ ndona ũndũ to nĩ kĩambĩrĩria na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ ngũtũra njĩra ciana ciakwa atĩ mwaka ũmwe wa 2017 nĩ twainũkirio tũhũ nĩ Mwangi wa Iria tũgĩthiĩ gũthurana. Agĩtĩtĩrithia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, gavana wa Iria oiga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio gũthoga mĩhang'o ya gĩthurano na ũguo andũ matigetigĩre kwĩyumĩria. Kĩwandĩ nĩyo fair yaku na nĩ tũroria nao andũ aitũ arĩa me mũciĩ angĩkorwo andũ othe arĩa me na nja maracoka mũciĩ nĩgetha tũgathurane no koguo ithoni mũno mũndũ wĩ mũciĩ na ndagokĩra gũthurana. Rũciũ tũgakorwo twĩ seti na tũgakorwo tũkiumĩria andũ pio rũciũ tũkaumĩria andũ na kibikibi tũmaumĩrie na ngari na tũkaumĩria nginya na ndege rũciũ kũrĩa Murang'a nĩ wakorwo na ndege atinda igũrũ rũciũ. Ithuĩ rĩtarĩ tũtirathaka acio marauga matikoimĩra ithuĩ tũrenda ithuĩ tumĩre tũmacinde wega tondũ cira ũyũ ũgatuĩrwo ithandũkũ-inĩ ũgatuĩrwo baroti-inĩ na njoke njĩre na andũ aitũ kana mũndũ wenda gũikia kura na kũndũ kũmwe andũ marerwo atĩ gũtigathurano nĩ gwakorwo na demonstration aikare kũu nginya thurane. Koguo gũtikagĩe na mũndũ witũ kana mũndũ gũkorwo Mombatha kwa mũhiano na nĩ arenda gũthurana o ũrĩa arenda gũthura atĩ na nĩ aragirio nĩ andũ na ndakahĩngĩcwo ĩkĩrwo heho ateinũke mũndũ aikare kũrĩa oire kura. Na kũrĩ arĩa marĩ na muoroto wa gũgathiĩ wĩra mũthenya wa rũciũ mage gũikia kura. Ingĩmera magerie mũno kwĩyumĩria nĩgetha tũthurane na nĩgetha twathwo rĩngĩ nĩ Uhuru na tũthure Uhuru nĩgetha mĩaka 5 tuone maendeleo marĩa gũtwĩkĩra nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maendeleo mamwe maingĩ mũno. Kũu nĩ kwendia tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi na Kenya mbere moine karũmbo kamwe nĩ mũkaimĩra mũthenya ũcio nĩ tũkaimĩra ona thuri aitũ nĩ moĩ wega tũgaikia kura nĩ mũkanyua njohi tũtikamenyua
tutikamenywa muthenya ucio tutikamenywa ona athuri aitu ni moe wega tugaikia kura. Murori wa Kameme TV ugu niguo maundu maikarite guku mucii wa Nairobi muno makiria irima-ini riri ria Koinange akuria gavana wa kaunti ya Murang'a erutire na gutigirira ni akurugamirira marehi mothe ma andu makiuma guku Nairobi guthie guikia kura kuria kaunti ya Murang'a niguo gukorwo magigithura mutongoria uria mekwenda matongorie kwa ihinda ria miaka 5 handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo. Na ucio ni muoroto mwega kuona atongoria ya tatu ari hamwe na Mwangi wa Iria gavana wa Murang'a murugamiriri wa atumia wa Ngui wa Ngirici wa Kirinyaga o ndumwe na Nderitu Muriithi wa Laikipia gukorwo ati ni merutire kurihira aikari a kaunti icio marihi ma ngari muthenya wa rucio na gutigirira gutire kura ona imwe yorira. Riu mwiroreri twitikirie twambe tuthumure ni tugucokereria ihinda ritari coho.